Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ti hĩndĩ yambia kwĩyumĩria. Ona gũtuĩka rita rĩrĩ ĩroneka gũkorwo yakĩrĩirie makĩria thutha wa ĩrĩa ya kũng'ethanĩra kĩng'ang'a-inĩ kumana na mĩrũgamo yao ĩtiganĩte. Mbara ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri nĩmo makoretwo gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno yothe ĩrĩa magĩthiĩ na mbere kũgucia o mũndũ na mwena wake maitho mothe marongoreirie meharĩria ma gĩthurano gĩa 2022 makĩria nĩguo kuona ũrĩa ũgakorwo ĩharĩirie gũkĩra ũrĩa ũngĩ. And nobody can stop an idea whose time has come. The time to relook at our constitution is now. I have come to the conclusion that anyone can lead as so long as they are willing to be led. And anyone who is not willing to be led is not made of the material to lead. Kũringana na mũtaratara wa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee, Ruto nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo gũkahũranĩra ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gĩa 2022 kũrĩa Raila mwena-inĩ wake ona gũtuĩka ndarĩ araumũka nĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũng'ethanĩri mũnene wa Ruto makĩria thutha wa itungati ciake kũhinyĩrĩria no nginyagia agakorwo arĩ irebe-inĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo arĩ kĩhumo kĩnene kĩa ndũgamano ĩno o mũndũ akĩgeria gũikara ritho nĩguo gũtigĩrĩra ndanaiywo maiyo mbere ya 2022. Referendum or otherwise, William Ruto has no choice but to follow. But if he says no, we will defeat him the same way we defeated him in 2010 when he said no. So he should not tell us that there is no referendum. Tunataka kuonyesha William Ruto kwa uchaguzi ya kwamba yeye ni mtu mdogo sana. Na tena asicheze na baba, asiite baba majina yoyote. Na tunajua ya kwamba yeye ndio ileta ile vurugu ilifanyika katika bunge siku tulikuwa tunapitisha ile mswada ya tax bill. If you don't want it, stay aside. We will meet you in the field. The people. The politicization of investigations and prosecutions by individuals who are neither witnesses, investigators, prosecutors, nor judges, in all manner of places, in political rallies and in funerals, undermines this great noble effort. Gũkũ erĩ aya makĩoneka kwaga kũregeria mĩrũgamo yao ngũrani harĩ ũng'ethanĩri ũyũ rĩu gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera nĩguo kuona nũ ũkũbucia mbere ya ũrĩa ũngĩ. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.